Atumia aya kuma itura ria Karangatha mwena wa Kinangofu moigite wendani na urumwe ni umwe wa maundu maria mamateithirie niguo gutoria Nyakeru hindi ya bara. Ona mwaigua Kenyatta giti ni anyitire twatuika ni tuguka kuhaisia bendera riu tamihaicirie haria ni muikamba watwambateirie iguru ikihaicio ndari hau no agunire andu ni kuga kanyoni gakwa hitha na ona nduriwa. Hana Wambui ni umwe wa aria maruire bara na haha agatariria ati no nginya mangiakungirie wara niguo gutoria Nyakeru. Ndorona ndathi homereire ti kuga ati ni mirigo nguite guku ungiinamukire hingo urenja mutaro gitembe kia mucingo kaigirirwo ni gukiaria gitoikio tiri nigetha uhoro ucio huthe. Aria matanyitire itemi ria kurua na Nyakeru kuri uria mateithagia aria mari githaka. Ndiari munene muno ndari munyinyi no ni ndonaga maitu makihurwo na kinyona kuria mathia kwihitha mitaro-ini ni ndamatwaragira indo kuu ciako ako ni mekwihitha mathi mugunda tondu ndo gutingiarimirwo na gutingiekirwo undu ni undu wa ngati uria ciahuraga andu makiugaga kwanja athungu acio moigaga ati mwaria irio mwaka uyu no gucoka ruraya na kumahe irio na kwako ni tani ni ndagikuaga indo ngaitwara mutitu riu tukimenyaka ni turathie mutitu gutwara irio tugicoka ngithamio na riria twathamirio aria angi ni magitigirwo guku twari na thina muingi muno andu mau tondu tuti handu twathiaga tukoneka ta turi andu. Ni moretie a Kenya guikarania na thayu na gutabania kihoto kiao gia guthurana kiumia giukite. Tumire na tuthure na twamuranie uri ugukorwo egite-ini no uri ugutwana no ithuĩ tutikwenda haro. Oho ni moretie thirikari kumaririkana kuona ni matungagio minyamariko miritu mihango-ini ya gutunyukia bururi uyu kuma moko-ini ma Nyakeru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.